Kĩgomano kĩa mabũrũri ma Afrika na China kĩrĩa kĩrathiaga na mbere bũrũri-inĩ wa China kiumia gĩkĩ nĩ kĩrarĩ na atongoria matiganĩte kuma gũkũ Afrika, na hamwe nao nĩ President William Ruto, na muoroto mũnene ũrarĩ nĩ gwetha njĩra ya kũmatia ngwatanĩro ya Afrika na China ũigithia-inĩ. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, President Ruto nĩ ararĩ mũcemanio-inĩ wa onjoria matiganĩte kũrĩa arageririe kũmaiguithia maigithie makĩria honge-inĩ cia waki, ũgima wa mwĩrĩ na mĩtambo gũkũ Kenya. We therefore fully appreciate the promise of the Belt and Road Initiative to transform Africa through road, rail and air connectivity. Chinese government is committing $60 billion into Africa. No maya magĩthiaga na mbere bũrũri-inĩ wa China, gũkũ Kenya ngwatanĩro ya rũgamĩrĩria makambuni matiganĩte mabũrũri-inĩ ma Amerika na China ĩrĩa ĩtambulikanĩte ta ACCS nĩ irarugũririo na muoroto wa gũteithĩrĩria kũrehe aigithia aingĩ gũkũ Kenya arĩa magũkorwo makĩigithia na iganda ngũrani. Our current mission is to bring the Chinese manufacturers into Kenya to build this industrialization, because we find that Kenya is still an agricultural country. Tugerie muno kunyitana andu acio angi kugeria gukuria andu aitu mome okeini na mome gwiciria ati no mahotora kambuni ingi meke uguo no tumandika na ithui. Ona gũkĩhana ũguo, igeria rĩa kũgeria kũiguithia aigithia kuma China gũka gũkũ Kenya rĩũkĩte rĩrĩ gũkoretwo na riboti ĩrĩa ĩrĩgĩte kũrekererio mweri-inĩ wa Mũgwanja mwaka ũyũ nĩ rũhonge rwa ndari KNBS, riboti ĩrĩa yonanirie atĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 mĩthiru namba ya aigithia kuma China nĩ ĩkoretwo ĩcokete thĩ na gĩkĩro kĩa nginyagia 1:3, na ihinda-inĩ o ta rĩu aigithia kuma Amerika nĩ mongererekete kuma gĩcunjĩ kĩa 7.1 nginyagia 7.4 harĩ igana. Ni horo yedo ni muno kuona ginya tukiimport hirubaro kuona tukiimport masirasha na mafanga na mashebe mara tuli maganamo. Mundu akiumaja gũka Kenya ri ethe mu Kenya makorwe mathondeke partnership niguo mu Kenya ri nake ahote gukorwo na nafasi ya gukura. Ikinya rĩa ngwatanĩro ĩno ya ACCS gwetha mĩeke ya ũigithia gũkũ Kenya nĩ rĩamũkĩrĩtwo nĩ ngwatanĩro ya onjoria gũkũ bũrũri-inĩ KNCCI, ĩrĩa yugĩte atĩ gũthondekwo kwa mũtaratara mũrũmu wa ũigithia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũgũteithĩrĩria kwendia indo iria ithondekagĩrwo gũkũ Kenya thĩinĩ wa thoko cia kĩmabũrũri. Kenya imports a lot of products, so every citizen they pay more. Koguo andu aitu makirwa ati factory ni rare guku ni ndagerie kwira andu aitu magerie wakorwo wajua kari uria wikaga ugerie kurehe machine wahota gwika production no thie hau hangi horo wa industry. No ona gũkĩhanora ũguo, kũrĩ ona kĩũria gĩa kana Kenya nĩ hotete gũthondeka mĩtaratara mĩega ya kũgucĩrĩria na kũhotithia aigithia kuma nja kũruta wĩra wao gũkũ bũrũri-inĩ, amwe ya ataaramu a wonjoria makĩendekithia thirikari kũregeria ĩmwe ya mĩtaratara. Na watho ũrĩa wĩho rĩ ningĩ ũkorwo ni ura support mu Kenya kũgĩa na ngwatanĩro na andũ a kuma nja marekĩca. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.